Kaunti cia Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka o ũndũ ũmwe na Nairobi cirathĩirwo gũkorwo na heho, matu o ũndũ ũmwe na mbura mathaa-inĩ ma rũcinĩ kwa ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Ona gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ mahinda riũa rĩrĩhenagia o hanini mbura ĩtanathiĩ na mbere kuura mathaa ma hwaĩ-inĩ. Nakuo mwena wa Mombasa, Tana River, Kilifi na Lamu, ihinda rĩrĩ rĩa thikũ 7 rĩkwambĩrĩria na mbura mathaa-inĩ ma kĩroko. Mbura ĩrĩa ĩgũcoka ĩthiĩ ĩkĩnyihaga kiumia gĩkĩinĩkĩrĩra. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ kũrathĩtwo gũkorwo na riũa mathaa ma hwaĩ-inĩ icigo-inĩ o ici. Kiumia kĩu kĩrarĩ ho, icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ciragũmĩirwo nĩ heho na mbura, ũndũ ũrĩa ũroneka ta ũgũthiĩ na mbere kũringana na riboti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.